Rekia washuka ni dari yakwa. Ni kwani mundu etagwo Washuka? Kwani na mundu etagwo Washuka? Na ario ni ritu aria ugikuyu. Karibu sana horo waku. Ni mwega muno. Kana mbejire mwirori wa Inooro TV hare hothe. Karibu sana. Ndenya umuthi turakungwira iheo na tugukungwira Kajoni Kariuki. Kajoni wa Kariuki no igwa rwimbo rwake rutokenya njui mambarita he rwimbo rwitagwo Nanyuki 100. Nanyuki tauni ya Nanyuki ninakinyira miaka igana rimwe. Coka turerwo he rungi rwikaine mureto mwisho wa reli ona tuko tukiruigwa na makire tumenye rugendo rwa wini rwa mundu gwitwo Kajoni Kariuki. Ikorwo na kiuria o giothe ngikorwo nakio. Nyandikira namba iko SMS guku thini wa studio ni 2288 na kaundu kange nguririkanie ugikorwo ni wenda kumagara ndukamake ati ndugukorwo ugithi na mbere na kuona tafaria na Inooro rucini urathio haria Citizen Digital App wekire Inooro TV urituiraga haria hothe urenda na quality iria tutaga ya HD ndakunyitogani muthini Friday ni kwerekereria na otogo ndai kwira turakungira kiheo kia muini witagwo Kajoni Kariuki. Kajoni Kariuki guti mundu toi kwanyini Nanyuki na niki gituma muite Nanyuki Nanyuki it didn't celebrate 100 years today. Nanyuki is it's a Masai name. Nili to yake Mathai. Diuga gatia Brown. Kidu kia Brown. Yeah. Kogo Ngari. Ngari is water. Ngari Nanyuki. Maima Brown. Yeah. Nanyuki ni Maima Brown. Na nijua kundu gwitagwo Ngari Nyiro, Ngari ugo. Yeah, Ngari. That is water, but Nanyuki is meaning brown. Like reddish. Kugira kuga Maima Brown ni kuga Ngari Nanyuki. Something like that. I'm not. Somebody was trying to explain to us. You are Nanyuki. Na kira ngene ndaigwa no wathiete thukuru. Ni wacokaga tha 8. Kajoni Kariuki kwanyu ni Nanyuki ha. Okay. Itago Baraka Estate. Baraka Estate. Baraka. No ru Nanyuki ri ni guthii. Baruki ni guthii. No kienda mucicio wa Nanyuki muno. Fio na wamake jitikira na tuturaga turi andu a Laikipia ni twendainete muno. Ni guthii maundu maikira Laikipia. Wajire koina ri mundu gwitwo Kajoni Kariuki. Wakita Kajoni niki. Wini wa mundu bagiri aceragwo naguo. Kogo nduga biyeri no mundu aceragwo naguo. So wagiciarwo naguo no ru kuga atiri kuina riki commercial guo na kuruta records ri no matuko ma thutha. Twakirikia shukuru no na ndio shukuru no ninaga ninete na kwaya cia kanitha kenya na kwaya cia shukuru na mundu ni kumenya mundu ni kiundu gikoraga mundu kana tukimwo no tusho mundu aciaragwo na ndungimwo niguo ona kungithiete kana ate o muthenya ni nginya ungine everyday na utakwenda kuina no riragwo ni mundu na ni winaga wega ndugitine karwimbo tareke kwa jajuria hekiri ngoda kuria we no akuinspire wini tondu we wa miaka yana hau kabere we Vigogoyo no akuinspire kwenda kuina locally mundu ndendete muno nyimbo ciake ni DK wa Maria ni rwimbo ruriko rwake wendete muno tani nyerete rwimbo rwake rwitwo Mariana nyendete I love you no tondu tohutiria chorus tu Dinake akenye murata Yondo wando mereri shingire I love you my baby Why should you forget me Ndaigo koja hau kifusikia kinya rwimbo ni rwari big hit ndio muni ndege muno wainite rwimbo ni DK wa Maria na ndathire na ngimucaria na ngimwona okay wa mukora na urikana muthenya wa mbere wa muona kaya story ya defane muona tondu nderitwo DK I had wathia ucanurirwo njuiri I was in class K idio that was in the 80s kirwo hado thia gucanurirwo njuiri na kire no ndesi ne gicanuri kire kia bao yari ginyuthi so na nima andu acio mari friend cia DK na ngirwa ka DK ni waroka gucanurwo njuiri so ndathireho gitirira na tukiria na mundu ucio aja hau uguo akija onoka ni ngukuonia
ndikenya hitukire hau tondu yari njira yake ya wira-ini wake River Road. Okay. Yeah, kau niko mendagiria Cassette. ya music yao. So ni haria mundu ahitukagirwo gakirithania jambo ngirwo ucio niwe DK. I was so surprised. Yani reke wamwena ni wamugeithirie nini wamwiririe mwega DK na akiuga ni kwega muno akigeria na guoko no nini ndiari no ndo akomwira ndo akomwira no ni ndake ni ndinuke mushinde mundu mukenu muno ndibona niguo njoka akomuririkani wamugeithiari ndo waiguire ndakenire muno na ni ngithie ngira friends yakwa umuthi ni tuma na DK wa Maria just by coincidence ona my sister ahikite muhirire-ini wa DK Gataga Kanjura nito niwe aikene Councilor DK etagwo Councilor DK ndakena muno ni undu wa gwitikira guka Kajoni ni ndageri kwiyuria koguo waiguire wina kiho kia wini ugicaria ginya muini uinaga no rya ku inspire rwimbo rwaku rwa mbere wandikire rina rwa inspire wandike naruo rwimbo rwakwa rwa mbere rwa ndandikire rwitagwo Mwendwa Nancy niruonekaga no turuone haha yes rukire ginya YouTube ndina DJ witagwo riri Kevin Karanja Kevin Karanja no wakuria kundu gwitagwo Muranga na ni DJ mwega ni kujera atutagwo Mwendwa Nancy niruo wandirie rwa mbere niruo rwandikire rwa mbere tukurwendera kwandika rukarika no dia recordire hindio niki itwo I was still young dari shukuru gerika okay no rwa mbere Mwendwa Nancy na it was a true love story oi nalikorwo wivarangu gerage mami digenoga ne ndero we ndandikire ni rwetago ta sokara rigi chorus ni rwetho ni tukuruka turuigwe oi mwendo oi korwo oi nalikorwo iganira muhuko mami diage nawe ndakumisingo na geikuhe ni rwetho Mwendwa Nancy ni tukuruigwa otugithiaga ukiandika no rutia recordirwo no wari thukuru ndio warathomera ku ndio ri digicagi Nyeri kwa nyini Nyeri ya ndogia na nyuki maimete Nyeri kwa nyini Nyeri ha mukoro-ini ha mukoro-ini giathugu kiahugu kana giathugu giathugu ndahona between Mihuti na Mweru ni ndahona kogwa bakwe tukara ha John Njagi waji ni chapa waji ni chapa waji ri area ya gwitu riu hau Jaraba weru wa Jaraba riu acio ni andu agu riu ku ni mucii riu tondu riu kwa wajiri gitu ni itu ria uritagwo Kigathi no duty ni gutonya na hau thiini kogwa na thukuru etagwo Kiangoma gicoka gwitwo mukoro-ini ko ni ko ndathomagira etagwo Kiangoma ndaririkana tondu ikunjira ritwa riu ndamenya tondu na area ndimiwe na ni nyendete mukoro-ini muno ginya koru kiahungu Ngoru uthie ginya Icamara ri kugutikuriga muno gotagwo Ngoru karibu sana Ngoru na Kihate na handu hangi ndonire hetagwo Kaheti no wari Kiangoma na wa mururu na giceceni nigutigiriga muno na magajo kugwo gothe no kwanyu haya ru karibu sana uringi na ngwire ni wega muno ati rwimbo rwa Mwendwa Nancy ni rwandikire no rutiatire kurekondwo ni thina uriku mwageragera hindi yo mundu angiendire kurecord music studio gutiari kuingira studio kwari o thina na uri information iri irathie na ihenya ri kwari o hinya tondu nona radio ari mwe VOK na gatheti na citia kinya ngina kuisha gine kogwo gatheti ya last week ona mugiareheirwo mona gatheti yo Daily Nation ya muthenya ucio mona information was not very fast as it is today haya ne Kenyambe ngwira andu marakwira otugithiaga na mbere ngeithiria Kajoni muno ni nyendete nyimbo ciake ni athakire Roberto na nyuki mwisho wa reli ni maina kuma Olmoran na nitukwari horo wa Olmoran very good haya I love Kajoni na nyimbo ciake ni wa Boy Dejuja Farm mwiri anyinire Julia haya ni Roberto Julia ngeithia Kenyanjui muno Kajoni umesalimiwa sana na Kamau Navy you are
your music has been an inspiration to us. Gaithia kadeo ya Inoro na tucheze Kenya Juma Barita no korwa tuhutiria. Wow, I love your songs very much. You are my favorite Kikuyu artist. No nyende guka igogona rya kuhindira gukona igogona gwitwite. Mwambie arudi uwanja tuna miss sauti yake sana. Ndio maana ndoshoke udita rwimbo rwake. Tutagwo Jane Kumathi kanenya ndeta nyimbo ciake. Gaithia Kajoni ni maina wa Sixers. Kwa mundu yetagwo maina wa Sixers. Sixers ndiko. Ya juja. Toro. Very good. Mwambie arudi uwanjani tuna miss sauti yake. Yetagwo Sixers. Sixers. Haya, riure wake andika ruru wa mbere yetagwo mundu na nsiro rega kuria kana warega kuri record. Utware ko record riri. Hena nyimbo nyingi ndandikire hindi yo. Nginyo ni ngindandikaga cia githungu na ndateire. Ni kwaga studio. Ndio kwaga studio. Ni kwari thina na ona bia. Nona? Riu ndu na mbeca. And then the music they are very serious. Reka atari ukora na njigwa Baraka Musa yakiuria atiriri. Muziki asili yake wapi? Tondu ni taru muthe wakwa ri. Muthe wakwa aida ngoro ndi ngiruta white collar job. Wale ko obsiru na thuti. Ni thuti tai. Nona. No aigwa ndi kundu anga rwimbo-ini anga makoragwo na umake ura gita. Akaibudusho murakaritie muno. So ona ndarekodi rwimbo rwakwa rwa mbere rwetagwo bye bye ni toinuka album itagwo Jikana Jika. Cassette. Itagwo Jikana Jika. No nyambite kuigua nyimbo twarekondete ciene ciari cia Kiara wa Thivora. Rwimbo rwetagwo Mama Sera, which was a big hit. Akero na murugwe hau. Icio tutiaragia muci. Asha no andu moga no muraina no turaina. Mamu anyu nake agahoro ciatia. My mom was okay. No muthe no rega mundu ni athie thukuru. Reketa tutigere boro rwa mwendo wa Nancy o kidogo tuhutirie kidogo nigetha tuthii na mbere na kumenya makiria mundu gwitoka Kajoni kana thini wa studio no thii na mbere na kundumira ndumiriri o yothe igie mundu uria tunake thini wa studio tukigwira kiheo kia mundu gwitwo Kajoni Kariuki. Thank muno. Ndero gugeithiria ni kaka Manduati. Kaka Manduati. Etago musikari mwindi. Musikari mwindi. Thank you muno ajira ni ndetire wikaga rwimbo na eta a fellow musician. Ni akenio ni weka kaka Manduati geithika muno. Haya mundu gewacoka ajira gugeithia ri. Mundu ta mukafi wa Kayore ri. Mukafi wa Kayore niguo ko ni Kayore. Thais ni Cifu Karatina. Akoragwo Cifu Karatina. Ajira kairitu gake getagwo Wacuka kaiga no mukonana. Niguthi gukona Karatina. Haya cyo niguthi kumona. Ni wageithio ni muthuri ugitwo Bidan kama wake unit goko Kiambu. Ajira atiriri. Ucio muthuri no amarika maito. Ucio no amarika maito. Nyimbo ciake nitu ciendete muno. Charles Warhauka nake ajira atiriri. Niendete nyimbo ciake. Charles Warhauka ni gukirigwo niwe. Ucio ni shabiki muno shabiki wito muno. Haya tajuria Kajoni Kimombo ri. Niki na mahuananaga nginyagia mugambo kwi mundu etagwo Elima wa Guthira kwi mundu etagwo Kimombo. Kimombo ni murata kwa na ni wagirio ni mundu etagwo Irungu. Irungu ari murata wa Kamaru muno. Okay. Na ni ateithirie maundu maingi muno hindi Kamaru agithii kuhuruka ni ateithirie maundu maingi. Irungu kari we ndagitari ni wa muri wa biashara guku Nairobi. Okay. Irungu ni muthuri mwega muno. Kimombo ni my cousin. Tureretwo nake twindite nake Kimombo. Nikio mutindo kimugweta rwimbo. Riu ni nyimbo ciakwa nginyari niwe ngoragwo ngihio ngoro. Kimombo wito. Niwe ngoragwo ngihe all my stories. Ngoragwo ndi hena mundu ria ngoragwo ukiaddress. Muno ngoragwo ngiaddress yo Kimombo no tuinagona nake. Na ni muhanaine muno. Cousin yakwa riu ni watu wetu. Ni ndanyita. Na njuke itanariganirwo ngai guku mundu nginyariganirwo umuthi ni birthday ya mutumia wakwa. Ndukimuinire karimbo ka happy birthday etagwo atia? Etagwo Joyce ni mutumia wakwa ni umuthi ni birthday yake na njuge ni ngenete ni ugutikaritie nake miaka utikarite nake. Mwikarite miaka igana? She's a very very good wife. Mwikarite miaka igana? More than 20 years. More than 20 years. Atetagwo Joyce. Ndukimuinire happy birthday Joyce wa Kajoni. Joyce. Mwinyire karimbo mwinyire ndukimuinire na ciugo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Mama Koi.
happy birthday to you. Kabisa. Na niwe ganyambe ngure andu aingi matangikorwo makiriganirwo ri ni urekirio hiki nake. Ni tureruhirio hiki. Ni tureruhirio hiki. Mweruhirie mweri uriku? Kwa riri. August mweri wa 8. Ni mweruhirio hiki. Tureruhirio hiki. Ruko riu ndo na thiri. Ndo ndi na thiri. Yes. Kari rigi haya no ri na no jokiria ndore mokirio hiki cio akwa ngatho muno. Yani ndakenire muno niyo. Nditiendaga andu aingi. Ni undu wa hindi ya COVID. Ni undu wa COVID. Magiuka. Ubito mushi na we made our day. Kajani andu aingi ni makwendete. Gwaku ni kuri mwana winaga kana andu anyu kuri ungi winaga rutiga we na kimombo? Gwito ni kwa ini. My late mother was a very good vocalist. Gukari uri omuciarite my mother wetagwo Bisho wa Makomo. Ucio niwe watongoragia Kivata. Atari kuo ngirwo ni my mother gitingiainikire wega. Koguo ni kwa aini. Ni kaundu ge family. He waku wiciritie. Na my sister wina muno etagwo Mrs. Mwendo. Ninaga wega muno. Karibu sana. Tucoke kuria Nanyuki. Nanyuki wetagwo mwisho wa reli. Ugaga mafu ni yorire no ni ndu ko yahikia thaka kuu. Nanyuki kundu kwa magegania. Rather like Laikipia County. Tajira niki kingituma tajira ungiruta ha ungindwara Nanyuki ngeke atia. Tajira tha ici nituge utue na Kamau akangethe tha ici. Ututware Nanyuki niki ungenda tutika no tungenda wabe tugeithie tuone na niki kingi ki Nanyuki ungendia Nanyuki togo murakinyire miaka igana rimwe ya Nanyuki. Kindu kia mbere ingenda muone ri thini wa thi the whole world kuri na white rhino shikana white rhino oigiri tu white rhinos munyigire cia white igiri icio no cio ciri kwa Laikipia ci Laikipia guti kundu kungi giciona ciroragwo ni mundu itagwo Mose wa Opojeta Opojeta wathi Opojeta ranch ri ukore mundu itagwo Moses niwe menya kohoro wa igithie all Pajeta. So that is the kindu kiria unique thini wathi yani kiria kundu kungi gutari tiga thi ngima munyi igiri cia white. Haya iyo cio ni undu umwe. Haya na he mutumia murata wakwa kuu gundu witwo Nanyuki witwo Maitai. Rose Nyambura Maitai akarago onania yajire kugeithia muno ni mutumia wa bata muno niwe CC thini wa thirikari ya ku ya ndito wa murithi ni wa health okay haya ni atwarite thibitari wega mi personally ndari thibitari ku na ndirathondekwo Laikipia referral ndiari na problem ya the last week na ndathi ku ndona kinya dawa ni tiranire na riu sawa ndi sawa haya tudite Nanyuki ne onjirite ne wajira kuri arateithie muno kugwitu Nanyuki andu ta Kirutho King'ori wa Kirutho ndimuiguite ne akoro gwetwa njigwa okimageithia nyimbo-ini ni andu ni Laikipia andu acio ni atama ndigwo kwa King'ori wa Kirutho agikaria wathiruko gwori hari muthuri ungi murata witu muno witagwo wa ng'ombe ni mundu wa industry niyo mathondekaga mutu wa Mana Feeds nani arataku they are good friends acio niyo makomanyitire Nanyuki wonjoria-ini na maundu meta macio ndegwa ruminge wonjoria ni umete kire ugathie kuria Rumuruti. Haya ruge tume Rumuruti tukire kuria Marani ni murita aini tondu we ni one of the icon muno cio wa Laikipia niki murahuthira wini tondu kurotika ni gukoragwo na haro nyingi muno turathagia hana kama tugathoma ngatheti ni tukona Marani na no party ya Laikipia igakorwo ni rekira maroro uria Nanyuki na makiria Laikipia tumiyo na kathengeti ona Nanyuki county mutiwi mahiga mutiwi matunda ndwa wikirio mahiga niguo tukeri horo Laikipia ni kundu kwega muno urimi-ini tourism riera ni riega maruta macio riu guku Laikipia gwitu ri ni kukoretwo kwina itoi cia kuma Baringo magoka makambia na ni kuri urimi muno ni kuri magwo na ni kuragite na haro kwina itoi cira atakandu ni kahura andu na ikamuraga na kuya ng'ombe ciao so thirikari imepambana na wao sana
na kurari na kia kike muno tondu na ta Sunday ni twathire maombolezi kundu gwitagwo kia Mbogo kia andu aria mairigite kuragwa atatu riu ithuĩ tũrĩ aini a gũkũ Kenya na makiria a kũrĩa Laikipia, we thought of giving back to the society. Tuthiĩ twĩre andũ acio pole, koguo nĩ tũbangĩte mũgithi a peace caravan, mũgithi wa thayũ kũu Marani tume Nyahururu tukire maili 7 ndio M7 ndio hoye muno tukio guo kundu gwitagwo Mugesha tuke Kinamba tuthie Sipiri tuthie Olmoran tajira tirire mwakinya ha M7 ri mukagera no ya Muthengera ya Karandie kana mukagera no ya Muthengera no tukaingira hau hanini uguo kuria Karandi wa chairman Karandi kou tuikuruke na ni muthenya wa Thursday neroka tuthie tukinye nginya Olmoran tuthie tuone andu acio na tumere pole ithuĩ no kũmacerera tũramacerera na nĩ tũkamatwarĩra kanyamũ karĩa tũgakorwo twĩnako mũrathi nao nĩ tũnyitĩtwo mbaru nĩ mbere county government of Laikipia nĩ tũnyitĩte mbaru mũno nĩ tũnyitĩtwo mbaru nĩ the business community a Laikipia through Kenya National Chambers of Commerce and Industry matongoretio nĩ Dr. Ndegwa Gitonga harĩa andũ betagwo nuclear sacco acio nĩ oya mũndũ angĩthikwo nyathia na nuclear gũthiĩ na nuclear mũno gũthiĩ na Nanyuki Express cabs acio nao rĩ mũthuri wĩtagwo Haron niwe ũkoragwo arũgamĩire kũrĩa Kinamba nake nĩ maratũ join mũgithi-inĩ ũcio wa gũthiĩ kũhunjia thayũ nĩ twarĩtie na aini aingĩ mũno people like Gathe wa Njeri nĩ wako kwanja nĩ wa Mũrang'a no ndĩkĩmũĩ Wanja Asali Munyonyi ona Diki Munyonyi kana Munyonyi Junior Munyonyi Junior ona Diki Munyonyi agoka Wachira wa Karangatha kwanja rangenirie nĩ kuga atĩ ndethikĩrĩrie rwĩmbo rwake ahũrĩirwo nĩ Kamau wa Kang'ethe gũkũ rwa Muomboko akiuga atĩ arutirwo kũra Muomboko nĩ HM na kwanyu na kwa HM ti haraihu mũno Nyeri kwa HM nĩ handũ rĩrĩ hetagwo Gatitũ Gatitũ na nũkuo kwa Wagatonya gĩcoka gĩthamĩra Nyahururu kwa HM nĩ Gatitũ koguo no ngĩgerera hau hĩtũke gĩceceni ũingĩre ũguo Tambaya Kanunga Mũthinga wakinya Gatitũ waumĩra Gatitũ rĩ ũikũrũke hani mwena ũyũ kana ũgerere no ya kĩrĩa ũgerere Gatiki ũgerere no ya Icamara Gatiki umĩre harĩa hetagwo rĩrĩ kĩa wa Mũrũrũ aca ona ndora ndingĩũra mũno mũkũrũ-inĩ ũkuma rĩrĩ ona Gatiki rĩ ũringe rĩ ũthiĩ mwena wa Mathĩra waringa mwena wa Mathĩra rĩ ũthiĩ tũrathiĩ ũtige njĩra ya gũthiĩ Karatina ucoke mwena wa guthii ndo kumire hau Karogoto umirire hau Mazaizi wambate rĩu ningĩ tige ya gũthikana rĩte Mazaizi no na hau Mazaizi wambate na mwena wa Rũgongo tige gũthiĩ harĩa Marwa akinya Marwa rĩ wambate hau niho haicio karibu sana katugue mwisho wa reli kidogo nigetha uhorutire hocio wa ndigutira mugithi urakinya ha na ucoke twire atiriri kuma riu Kajoni tureterera ki kuma kuri wereka tugue mwisho wa reli kidogo sawa Ndikanaga no ndete na Nyuki muno ni ndete kaja hai tukaharia na rumoro rugo ajegeru kuona no waingira na Nyuki ni kundu kuri irio ni kundu kuri andu methayo hari na andu turaruta wira nao mugithi-ini ucio youth ya kuria Laikipia youth andu ethi andu ethi metagwo Karanja wa Wambui mundu gwitwo Patrick na Gitahi very aggressive youth na ni turautaira ucio nao na mundu ngita kwa Father Maina tujitewira mwega muno nao so niyo marandeithia kinyo na kumenya horo wa ruti na gwika collections ya indo iria tungĩkorwo tũgĩthiĩ gũtwara kũrĩa andu acio koguo andu acio me kũrĩa nĩ mũkamatwarĩra gĩa kũrĩa indo tukamatwarĩra koguo mũgathiĩ Thursday mũkarikĩra mũthenya ũmwe tugathiĩ Thursday tu tũrĩkie
Okay. Haya, Kajoni urarongoreria gwika atia riu ni uinire andu ni mamenyire ritwa riaku no uraruta nyimbo njeru kana ni uratigire kuina wa mushore ndiregete kuruta ni na nyuki 100 no nyimbo ria ndingiruta ingito kuruta umuthi ri kana ingito gwika CD ri ni ta nyimbo ta 20 thengi muno ndina nyimbo nyingi muno recordete na negoshi release mweri uyu ngindikwaga nyimbo ta 5 go release ya mweri ungi haya mundu angenda kuina ri niki agirire gukorwa akimenya taruke kairitu kana mwana ke urakurora gukaya ni no inde gukinya level ya Kajoni ni ungitara mundu renda ureyukiriria kana uraigwa nera kiho kia uini angianjia ha no kuina na witikire gwathika no korwo wina discipline tiga we uina ka riboka mugecia ni uinite muno kuri angi mainite mbere yaku na ni kuri angi maroka mainite na makiria gugukira so ni tumeraga tiri at least discipline na kukageria kinyo na kuhota guthoma tondu ni roneka ginya ni wacokire thukuru ni gukoretwo na maundu maingi gwatikate inyu ainia hindi yanyu ri mutiagire kanya mukirigithania na inia ria mekuo thaa ici no ngumo no ritwa ni kuyo tuyitwo muno tondu tukiri itonga koni muriagira thigino yanyu mugire itonga ni kuyo tuyagwo muno piracy not piracy he marihi maingi mundu tutakinyagiria tondu ungirora githinjiri we have over 40 million Kenyans andu acio no ma afford kuriha ciringi imwe per day kuigua music itu niguo which is a collection of 40 million a day how comes becire cironganio miaka iri ni milioni 22 2 years how hena kiuria so we are complaining atumiro girigiri kogo besha cituri nicio tutari turekate murariho turaganirio wega nigetha tuote gwikate kuriho ungera ndenda wira mashabiki mako kaundu mundu othe aya muthe manyandikira manjira ngwire ni makenegio ni nyimbo ciaku mere kaundu riu ura ikimera ri no nyambire ndimere ni hindino ya covid ni turanyitirwo muno ni mashabiki aitu na ni ndimendete tondu nyindire handu ikiuga ni turarire thina na twaga gukorwo tugithie mawira secondly ni heane orogethi kuri mashabiki akwa na makiria mundu gwitwo Ndagitari Mbugua na family yake kuria na Nyuki ni andu matukoretwo magitunyitira muno mawira-ini maitu riu ni kurakihingurwo tucokerie thirikari ngatho aria matuheaga wira ri riu ni magitwitire wira ni tukuigwa rwimbo ruru rwaku rwitagwo Kena Nyuki wa Nahande tukirikia kama ndungiaga kiurio ngiuria Kajoni tondu we niwe governor wa Ngogoyo Kajoni kwana ati karibu sana ni haha urauga mwisho wa reli ati mugikinya na Nyuki mugicukithia mugima ugo ni kuga ati twataragiria njira ya guthii na Nyuki location ya ni kuturathie koguo ugithii na Nyuki umite Nairobi ri no twambiririe tea room wakimonia from tea room ugathie Kabiti ugathie Thagana na Rumoro na Rumoro niki kwa happenire ni twacukithirie ki mugima ndio nigetha tukinye na Nyuki muone njira muone bara kama madama ni makimuri ni madama kimuri toto kira Kajoni agitugire uhoro Kajoni tugire uhoro na nitukuigwa rwimbo ruru rwaku rwa 100 ni murakinyire miaka igana mwita turakinyire na Nyuki at 100 na we are going beyond thank you ni watwira maundu maingi maria mena Nyuki matari kundu kuingi no tugire horo ndu wa mathani getha tuigue na Nyuki 100 jokereri na mohoro maitu mathaira tuna wathie ugie na ihinda rega no kangethenira ku Marani ku M7 ku gwethe ginya Thofiri ginya Muhotetu ginya Marmanet ku gweithania guothe riu no ngeithirie na aini acio ku Laikipia gwitu ri andu ta Mburu wanja wa Mburu Mex na aria angi mako ni tukurikanira na uria tukuonana thank you na indo iria tugako tukioya ri tugacitwara Catholic mission ya ku Thofiri gwa Father Kiarie yukavugaithia muno Father Kiarie na nene na uciogi Father in charge asante sana so murathimo muno na Ngai amuteithie na inoro rituri amen tunjiriria na rurwa 100 reka tuigue hanini kidogo uthio inete ithu turikie ikuya igire marona nani